Timu ya muthako wa floorball kuma kaunti ya Nairobi ni mwe ya timu 12 iria cithakaga ligi ya muthako uyu bururi-ini wothe. Timu 233 ni ciandikithitie guthaka ligi ya gibururi. Muthako uyu uthakagwo o murona athaki haha thutha wakwa magithaka kamupira akamuti kau getagwo floorball stick mugapasi na mukaingiria ni gukoragwo na goalkeeper mwena uri ungi na inyu muri na goalkeeper wanyu. Riu scores ni cikoragwo ikimata muno. Kejuge Kenyans ni ma embrace te muthako uyu ni mawoete na njira nene na twina teams nyingi muno tariu institutions tariu twina ligi irathi na mbere guku Nairobi. Already twina institutions 12 na clubs guku Nairobi. Na nationally twina teams makiria maigana rimwe irathaka muthako uyu. Muthako uyu ukhiria kuonana muthako wa hockey no utiganu munene ni ati mubira hockey uthakagirwo nyeki-ini no floorball ithakagirwo thi njigana rutathi miti-ini lami kana mbao-ini. Mubira wa floorball ukoragwo na tulima na ni muhuthu niguo gutigirira athaki matinagurario magithaka. O timu ikoragwo na athaki 6 na harĩ acio 6 umwe ni ukoragwo ari goalkeeper. Kiharo gia floorball gitikoragwo kiri kinene ta kia hockey ithimi iri mita 30 kwa mita 50. Na watho wa floorball ugite muthaki ari na ruthero wa kuhura mubira na kuguru no niguo aheane mubira no nginya ahuthire mutwe wa guthaka. Miti ya guthaka ni maita meri kuringana na guoko kuria mundu ahuthagira. Ni kuri mutwe wa guoko kwa umotho na mutwe wa guoko kwa urio. Mabũrũri-inĩ ma Rũraya, Asia na Amerika muthako uyu ni wikirirwo muno na ni gucagiriria mashabiki aingi. No tuge muthako uyu aciari ingi rumuona no roreta ni andu ingi tene ni manjiraga ati kamuthako kuguthia guthaka hau thutha cukuru kamageta kamuthako no ri gukora ni ona mundu ngiri akwira boni no na iyo game na kupeleka fa riu ko ukiriririo ko no muthako uyu tungikira muno no tutware handu haraihu muno. Muthako uyu ni indo ni kuga uthakagirwo handu thiini no Kenya turathakira nginya nja tondu iharo cia thiini Kenya ni nini muno na iyo ni changamoto nene nginya kuri thirikari matuteithiririe tugie na stadium nyingi kundu andu anini magithakira na ningi ona iria cieho ningi ugakora ni irihagio goro muno ta Kasarani ugakora mutingihota guthakira kuo maita maingi ingi no muthakire rita rimwe kana meri thiini wa mwaka. World Cup ya floorball ithakagwo thutha wa mwaka umwe mweri wa Dithemba. Timu ikagayana ikiro-ini cia athuri, atumia na timu cia andu matakinyitie miaka 19. Guku bũrũri-ini muthako wa floorball uhimbirio muno macukuru-ini. Thegi ya kwaga gũtambũrwo ni andu aingi muthako uyu ni ũraiyũkio na njĩra nene bũrũri-ini. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo John Kata Wanjohi.